Kaunti-inĩ ya Embu, matereba arĩa maunĩte mawatho ma barabara mekorete haceke thutha wa rũhonge rwa NTSA kwambĩka kambĩini ya gwethana na arĩa maunĩte watho ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩingĩhĩte ica ikuhĩ. Ũmwe wa mũtambo ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa birigiceni ici nĩ wa Alcoblow. Uko sawa? Ũrĩa ũteithagĩrĩria borithi kũmenya kana ndereba nĩ mũrĩu. Ona kũhana oro ũguo, maabitha a borithi makoretwo na ihinda iritũ gũtũmĩra mũtambo ũyũ thutha wa matereba amwe kũremwo nĩ kũũtũmĩra. Wacha kuvuruta na ndani wewe, weka. Fanya hivi, fanya hivi eh. Weka. Shikilia eh. Mwisho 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 mwisho. Ah ah, mpaka nikwambie stop. Kwanza ulikuwa umejaribu. Mpaka nikwambie stop. Mwisho mwisho mwisho, endelea. Hai. Sema vuta. Ah. Matereba arĩa othe manyitĩtwo marĩ arĩu nĩ maikĩtio ngono magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango hamwe na matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa marakĩrĩtie athii na arĩa matararĩ na insurance. Birigicanio ta ĩno nĩ ĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kisii gũkũ makĩrũmĩrĩra nginya arĩa matararĩ na mĩcibi. Funga mshipi. Abiria funga mshipi kila mtu tafadhali. Funga funga mshipi. Athii a matatũ iria iranyitĩkanire na mahĩtia makĩbatara gwetha ngari ingĩ cia kũmakinyia kũrĩa marathiaga. Juzi tu hapo tumekuwa na crashes kadhaa tukapoteza watu 10. Kwa hivyo ni vitu tunaona, na hiyo inachangiwa haswa na zile magari zinakwama njiani, zile stalled vehicles. Rũhonge rwa cirithania rugĩte nĩ rũkwambĩka magoti ma gũthamathama nĩguo arĩa manyitwo na mahĩtia magacirithio na ihenya. Na tunashirikiana na washikadau wengine kama KeNHA katika patrol zao, pia na National Police Service tuko nao hapo, na county governments ambapo tuko tunashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha kwamba tunaangalia kwa ujumla haswa wakati wa usafiri. Kaingĩ rĩrĩa matereba a matatũ manyitĩkana na mahĩtia na ngari kũgirio gũthiĩ na mbere na thabarĩ, athii nĩo matigagwo makĩgiĩka. Sasa ninaenda Nairobi napata nimefungiwa. Sijui shida ni gani. Ni sisi tumekosa, ni driver amekosa. Nafaa kufika Nairobi, naenda kazi kesho. Tafanya aje? Kũringana na watho, matatũ ĩngĩaga gũkinyia athii kũrĩa megũthiaga thutha wao kũrĩhĩra thabarĩ ĩyo, magĩrĩire gũcokeria mũthii mbeca cia mũigana ũrĩa ũkũmũkinyia kũrĩa egũthiaga. Driver ako na amesema hajui chenye kinaendelea, nasema management iangalie. Sasa sisi na sisi management na sisi tunaingilia wapi? Yeye management wanafaa kujipanga mapema. Napata sisi huku ndio tumekaliwa. Birigicani ici cia barabara iratabanio nĩ maabitha a borithi manyitanĩire na borithi cia njera, rũhonge rwa NTSA, kĩama kĩa mawakiri LSK, rũhonge rwa magoti na obici ya thitango cia mũingĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie matereba matikahakane no handũ ha ũguo marũmĩrĩre mũtaratara wa watho na gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.